Kanitha-inĩ wa ACK mwena wa OLKALOU NYANDARUA nĩkuo magana ma aikari magomanĩte nĩguo marigitwo maitho ũrigitani ũrĩa ũtabanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Lions kuma Nyandarua manyitanĩire na thibitarĩ wa Lions EYEFISRT Hospital LORESHO. Hĩndĩ ya ũrigitani ũyũ ndagĩtarĩ a maitho nĩ matarĩirie mũingĩ wa mwena ũyũ maũndũ ngũrani ma kũgitĩra maitho mao. Macho sana sana ni muhimu juu kila inafaa inafuatiliwa. Isikuwe tu unasema macho yangu naona mzuri na kumbe labda uko na shida. Unaweza pata jicho moja haioni lakini ile nyingine haioni. Hauwezi jua. Labda ile ukiweza funga hiyo moja ndio utakuja kugundua kumbe kuna hiyo moja haioni. Then kwa watu wenye wako na shida ya sukari, ni muhimu huwa wanaangaliwa kila baada ya mwaka moja ndio shida itatuliwe mapema. Mweneni wake mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Lions Club Nyandarua Peter Karanja nĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ikundi ingĩ nĩguo kũhũra njeki ũrigitani ta ũyũ kũrĩ aikari matũũra-inĩ. Nĩtũkoretwo na kampu ici o mweri mwaka ũyũ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩigana na mĩhũtũku, na koguo nĩ ũndũ tũkoragwo tũgĩka o mweri nĩ tondũ Lionism the World of Atuga nĩ gĩkundi gĩa kũheana ũtungata kũrĩ mũingĩ. Kũgerera kampu ici mũndũ wakĩte maitho make kana mwana wake arehetwo maitho makĩrĩraga thĩna ũcio nĩ ũthiĩte ũgathira. Nĩ tũkwenda kũria andũ a wendi mwega arĩa mena ũhoti wa kũhota kũnyitĩrĩra arĩa mena mathĩna ta macio makerutagia na makareke andũ acio makamasapota makamarehe magakinya gũkũ kampu ĩno, nĩ tondũ ndagĩtarĩ maumire o Nairobi moka Kalou no gũkora kũrĩ arwaru mekuo kũndũ ta Ndaragwa, kũrĩ arwaru mekuo kũndũ ta Kinangofu, na mũndũ ũcio nĩagire tigiti wa gũkinya gũkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa World Diabetes Day, na no tũkwenda gũthiĩ na mbere na gũikia rĩta na andũ makaumĩra magathimwo mĩrimũ ya cukari, na nĩgetha wamenya wĩna guo ũkambia kũnyua ndawa kũringana na ndagĩtarĩ ekuga, nĩ tondũ ũcio nĩ ũndũ manĩnjagwo na mũndũ agathiĩ na mbere na mũtũrĩre wake wega. Mwena-inĩ wao aikari arĩa marigitĩtwo maitho nĩ makenereire ũtungata ũcio kũrĩa morĩtie ikundi ingĩ cia wendi mwega gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩguo gũtabania ũrigitani ta ũcio matũũra-inĩ. Nĩ ndathĩnjirwo ritho rĩmwe na rĩu Ngai nĩ mwega, nĩ Ngai mũnene reke njuge nyonete nĩ ũndũ wa gũtũmĩrwo andũ, nĩ Ngai ũtũtũmĩire na thirikari manyitĩrĩre mũno nĩ ũndũ nĩ marutĩte wĩra mũnene gũkũ kũngĩrĩ itumumu nyingĩ ona ta nyingĩ itumumu. Thabarĩ ĩno rĩu nĩ ndokĩte o rĩngĩ gũkũ ngarehwo nĩ Karanja no agwitũ, ngarehwo nĩ Karanja no ndiahotire gũthiĩ. Rĩu thabarĩ ĩno nĩyo ndĩrathĩnjwo rĩmwe na ona ti onu no ndĩranyua ndawa rĩu rĩtigarĩte rĩu rĩngĩ. Niĩ na ndiũĩ ngiuga atĩa tondũ ritho rĩu nĩ ndĩrathire na rĩrathĩnjwo na rĩu ndĩrona kũraihu mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.